Minister wa githomo Ezekiel Machogu anyitanire na anyitite rũhonge-inĩ rwa githomo gĩa kothi cia moko TVET matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Ndagĩtarĩ Esther Muoria kũhingũra gĩikaro gĩa thikũ 2 thukuru-inĩ mũnene wa TVET mwena wa Gigiri Nairobi. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Machogu nĩagathĩrĩirie makinya marĩa rũhonge rwa TVET bũrũri-inĩ rũtacũkĩtie harĩ mwerekero ũrĩa woetwo nĩ thirikari wa kũrurumũra kothi cia moko bũrũri-inĩ. We would not have had CPET, curriculum-based education training, if we were in the old system where we would have relied on Kenya National Examination Council or KICD. But now, courtesy of SIDAC and my team, the PS, we are on the right trajectory. Maumĩrĩra ma arutwo 15,000 a TVET arĩa maikarĩire igeranio rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBET iria ciarĩ mweri-inĩ wa gatatũ na wa kana na mweri-inĩ wa mũgwanja na wa kanana mwaka ũyũ nĩ marekereirio. As we have CPC in the basic, in the TVET, the system that we have to entrench and make sure that it is in each and every institution is CPET. Once we have it right, and with the development of curriculum and other things that are now emanating from SIDAC, then for sure as a country we will be able to move to another level. Nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa marĩ thukuru cia TVET nĩ magĩa na ũmenyo mũkinyanĩru, Machogu ahinyĩrĩirie gĩthomo kĩrĩa maraheo gĩkorwo gĩcunjĩ kĩa 70% kĩrĩa gĩa gwĩka maũndũ na moko, nakĩo kĩa mabuku gĩkorwo kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 30%. And that is why also going forward, the linkage with industry is not only a necessity but mandatory for each and every TVET institution. Augĩte kũgacĩrithia gĩthomo gĩa kothi cia moko nĩ njĩra ĩmwe ya gũtura mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ gũkũria bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thank you so much.